ya gwika maundu maria areka no ni rende twe ni kurora gwiciria arori na kaundu gaku gakiario ni andu angiona ndungiuga ni arata aku ni ungi kaundu kangerio ni arata aku andu no mecirie cio ni murata acaritie nigetha akorwo akiaria maundu maya milioni amwe no uroririe karu araruta ku mbeca cia gwika maundu maria areka itari na magavana maria no ndarora ri ngona ni mano wicirie uguo tondu gavana ona utikana ehuritwo muno na ni ndeciria neguthi na mbere na kuhurwo muthenya wa Friday na actually neguka hau baadaye ni akite ECD centers 512 ndui he maundu ma facts na maundu ma matuhuhu na umane ati nduhithikaga ndungiuga ni wikite undu kana ni wakite kindu na gitire ho maundu maya mangi no henanie no kindu kironeka ndungiuga ni wikite utekite akite ECD centers 512 na ici ni ECD centers na irathi cia PP1 na PP2 cigakorwo na wabici na igakorwo na cioro agacoka akambĩrĩria mũtaratara wa feeding program Kiambu County ciana iria irathomera mathukuru ma mũingĩ nĩ iraria matumbĩ merĩ per week ma boil that is true na inyuaga bagiti ya iria o mũthenya wa Thursday maundu megiĩ mathibitarĩ nĩ akĩte thibitarĩ ithathatũ iria ciĩtagwo cia level 4 actually nĩ nguonaga kũrĩa akĩte Gacororo kũrĩa Juja andũ a Juja nĩ njũĩ nĩ moĩ Karũri Kĩamba Bibilioni Thogoto o ũndũ ũmwe na kũrĩa Rukuma agaka thibitarĩ 26 cia level 3 kũrĩa gwitũ thibitarĩ ĩtagwo wa Gĩcũrũ nĩ wakĩtwo actually thibitarĩ nĩ kũrĩ korarĩka kũndũ ta kũrĩa mwena wa Ũthĩrũ Gĩtarũ Kĩawaroga Rĩmuru East Ndenderũ Gathiga ninyonete ku icio ciothe nĩ akĩte agateithĩrĩria maũndũ megiĩ ũngania wa kĩgĩna ona andũ nĩ ndaiguire kũrĩa thĩinĩ wa Senate makĩũria mbeca ciathiaga tondũ mbeca cia rogotagwo ikaga gukinya gikiro kĩrĩa irakinya nĩ okire na mũtambo mwerũ wa ũrogoti wa mbeca cia rogotagwo kĩndũ ciringi birioni 2.6 kĩndũ 2.7 billion agacoka mbeca nĩ ũndũ wa hihi gũgĩthinga marima marĩa mbeca iroragĩra kana ona gũthinga marima ma ũici akaongerera ũrogoti wa mbeca wa makĩria ma ciringi birioni 5 gwĩciria nĩ kwaga kĩruta mbeca cia gwĩka maũndũ maya mothe nĩkĩo andu marakinya amwe makambĩrĩria kũria araruta kũ mbeca cia gwĩka maũndũ maya mothe gavana nĩ ekĩte na nĩkĩo nderire gavana ngĩmwĩra tondũ nĩ ũroneka nĩ ũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na andũ Kiambu nĩ mambĩrĩirie kuona ndũkanetĩkĩre kũgucio ndaka-inĩ cia siasa cia irumi nĩ tondũ harĩ andũ makoretwo makĩenda kũmũgucia eherere kĩrũgamo gĩake kiria akoretwo reketwo ndakoretwo akĩaria siasa by the way agĩkorwo he mũndũ ũkoretwo ehereire siasa na Wamatangi no rĩu he andũ marendaga kũmũgucia siasa-inĩ cia irumi na mbara na nĩkĩo hĩndĩ ĩmwe Thĩka nĩ gũthikaga kĩndũ kĩarĩ Thĩka eragwo nĩ etigĩrire ndangĩũka gũkũ ndĩmwetereire ũũ wenda wega gavana wa Wamatangi reke arĩa mararumana marumane ndũkanagerie kũingĩra siasa-inĩ icio cia ndoro maũndũ maya mothe wĩkĩte maya marerwo atĩ andũ nĩ mararigwo kũraruta mbeca maũndũ macio megũcoka gũtuĩka nĩ mahumbĩrwo nĩ siasa cia gĩko ĩkwo matharau tu tondũ nĩ wĩkĩtwo matharau thiĩ mathiko wĩigwo na kũrĩa tũmarigũ-inĩ ta ũrĩa tuonire hĩndĩ ĩmwe aigĩtwo tũmarigũ-inĩ na kũrĩa ũguo aigĩirwo gatĩ keho ga plastic nĩ sawa tondũ mathiko mũndũ athiaga nĩgetha atambũrwo ũthiaga gũcakaya na andũ arĩa mena kĩeha rũgama kũndũ wĩrwo ĩhĩ we ũkwaria mbere nginya MCAs nĩ sawa Ngai no ũtuaga mũndũ mũnene na no ũnyihagia andũ ũgakora atĩ nginya protocol ndĩrarũmĩrĩrwo ona gavana angĩ magetwo kaunti yaku no we ona tuwe ũkwaria na tuwe ũgwĩtana imagine ũngĩ-introduce wĩ gavana ngoka gwaku gacoka rĩu nĩ ndĩrakũ-introduce gwaku nĩgetha tũkwagithie kĩene ĩkwo maũndũ macio mothe wekira tu tharĩrio nyũmba ya biacara ĩni nyitwo kira ndũkagerie gũcokanĩria na andũ by the way hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mambura kũrĩa Alliance kwarĩ na mambura Alliance anga mĩaka igana rĩmwe ya Alliance high school nĩ agiririo gũthiĩ ayirwo ndagakinye kũu kũrĩa ciana angĩ nĩ mũciari kũu nĩ mũciari nĩ rĩu ndakagerie gũkinyithia magũrũ kũu na nĩ wamuonire ndiamuonia haya ngĩrĩkia ndeto icio ciothe tondũ ndigwendaga gũtinda na maũndũ ma kaunti mũno president nĩ aroka
Kiambu County aroka Juja muthenya wa rucio na mibango iho irakoraire MPs ere makimobilize andu na andu maraheagwo tubeca twega atuha matangi arugama megaragarie na Mwigembu kogo weharirie uhoro ucio ni ugakorwo weo gavana witu MP uratuire mwena wa mung'ethaniro no ni aracokire mwena wa thirikari na ni wega piu gutire murugamo muru wa giciaca no MP uyu ri athiire mwena wa thirikari nigetha onanie ni atwara value arerire aria matuire mahura wa matangi aramerire riu wa matangi ni ngunina ni njuhigirire kuninana